Good. Horathi na mbere na kwirorera Inoro TV no wakuda kindo. Aya, no wagedio ne nyamwenya hururu arauga we abahiro. Thank you. Na ne roagira mabataro marutani hede ciothe. And you don't mince your words. Thank you, thank you. Mundu gina kile arauga atia, arauga asante kwa huu mjadala, wale wanafikiria wakubwa pension ya wazee waambiwe hilo jambo linaweza fanyika na walipe hawa walimu ama watalaaniwa. Ndungwa wagenyarari ama na aratetera rutani na ciugo ciama na cia kihoto na ndari na uteti na uguo niguo magireirwo ni guteta kiria mathukagia kiama kiu kiao no hindi ria kuingira uhoro wa uteti ndeto waheo ni Eunice Githogori kuma Rodiani. Mundu nguragwa atia ati mathukuru ciana ciurite kuiyura ni tondu wa uria thirikari akiugira githomo ni free netogoka hau no mbere ureke njokerie Mase kuma Moro Turi ne kondo njwe wega muno Mase Moro Turi no akanitha wa PCA wa Turi ne ngohena namba yaku ni getha muge na mweke wa ona nyugo goka kwina guku mumete okuria kanitha ni wa PCA Turi ciana kuiyura mathukuru irathi itirongererwo dormitory itirongererwo muroyo ndu ucio ate muri tarutani nyambe njuge rirari kinya riega rio ya thirikari kuyuria ciana thukuru tikuyuria ciana thukuru kuhakikisha ciana nyingi ni ciagira kuma primary cia secondary itago transition tondu kiria tukoretwo tukirurira muno bururi wa Kenya tufana anyitite miothe ruhonge-ini rwa githomo na kinya sector ile ingi kuona ati ni kwagia na 100% transition ciana ile uma primary ciothe ni irahota guthie secondary itikage mieke na thirikari ikigeria muno tondu nitwageire kuma mwaka wa 2010 kugia na kindu gitagwo infrastructure expansion thirikari ikiuga cukuru iria ciĩkuo ciongerere stream imwe kana igiri nigetha ciana cione gwa guthie macukuru yari ikinya riega no mwaka ucio urahetukire tutirakoretwo twakinya ati no tukorwo tugikinya igana kwa igana turari kindu 75 to 80%. No thirikari ikiuga ciana ciothe ni cioyo macukuru ni Kamau ndirathire cukuru imwe na thiko nigweta haha ndirakora ciana cingirite skulu irari ya stream inya o rimwe irongerereka iroka stream ithathatu uguo wongerere ciana stream ithathatu ni kuonania ciana icio wongerera na ciana makiria macio na ukakora kirathi kimwe ni kia infrastructure kirathi average kigio ni gukorwo na ciana 45 no urakora kirathi kimwe kina ciana 70 uguo wongerera stream igiri wongerera ciana igana ria 40 o rimwe principal skuru yo ri tondu gutiri undu angi hotire tondu yake directive kuma gwa thirikari afocio dining hall area ciana irariagira aramigarura kuratuika gwa gukoma uguo ciana ici tukiario muthi nawe na ni kuraura ciriagira nja ndacikonje ciaga mundu agathia yakirwo kamushara arathi ruguru wa muti arathi ruguru na ni kuraura ni gurathugua na ni tuiretu twaje ti mwana ararira nja haya ndomu iria ciho kibe kwemwe yagirwo ni kuhu ndu kabakarire nja na kone githo gutiarega ndomu mugakora ina ciana ndomu mugakora kibe kwemwe ina ciana yagirwo ni gukua ciana ithathatu maraongereirwo ugakora kibe ina ciana 12 ona twanyitire kanwa tukiuga mwathani uteithie guku gutikagie thina tondu ndomuteye ngiona ugwati gitoria guthia ukagia miaki ciana icio thigwe ciana no cihote kuhonoka ugakora kura convertirwo rabu ningira tuika kirathi tondu nigetha haya wathiire infrastructure ugakora kinya arimu ri na ona mastrainiwo tondu wongererwo wa road to gutinandi kwa rimwe o rimwe wa road yongerereka mishara ni yongerereka gando ino go hopune ho thirikari ikirora wa road yongerereka haya na riu ukorora ati Kamau riu thino ria cukuru yo ni atiriri thirikari ni icereirwo gutuma mbeca cia infrastructure to thirikari ni yegema principle matikari hie muciari ciringi ona emwe cia gwaka ati ni megutuma mbeca cia miako no gakora yari an oversight tondu thirikari ona taru turaria thaici mbeca cia co-curriculum activity at district level ciatumirwo wiki irathirire na riu ni nditamo rindi ni ikinyire uguo he cukuru njui na itego cigweta inya cia county yakwa itanahota gutwara ciana mathako tondu mbeca itirakirite ugakoraga atiriri ndetweno Kamau ri twagakorora maundu tugeka maundu o rimwe turathi handu tukabacia uguo kiria tungihoya ni atiriri infrastructure ciana ici nyingi twatwara secondary ni wega rekei tucitware na ithu tutikire gucoka mihuko twakire ciana tondu ciana ci tondu mwana ari ona agithia aurirwo aigira kirathie murire ni we concentrate gucoka gwe kigeranio ona gwa kigeranio uria ngwirire ha mwana ngigwa kigeranio bururi wa Kenya utiri mundu ngorota gona no nidi muciari na ndi na rora hakwa atiriri na ndi ndekiri atia na ndi munyitite ndi mujumbe ndekiri atia riu thina wa gwetia
cia miako ni riri rigo coka ikire na kune no andu acio na reke ngwire kama ona mujumbe hau ena mbeca cia CDF governor hau ena mbeca cia county MCA hau ni mari mbeca kinyaigi ciitagwo ward development fund manginyitana ri nikirathi kimwe kia ciringi 600 tumekora mwana gwaka manginyitana ri ni ndo mwe muona ngoma ti gwaka ngorofa make athi ya ciringi milioni county government gwaka ndo mwe ya ciringi milioni 2 kari mbeca cigana cikumaria na matigokorwo mariketie mwaka ucio ugakora ni uhahami mundu arenda okuyoera ayurie ndake no ndararora atije na ici nacio ci haha na ciana kegure kama u handu tungika na nitugwika no ciana ici blame megutura matura umaga ni makaugaga twari na aciari careless aciari mataturorire naje we kama ukinyete hau tondu mamwani na babanyu ni meyumire wikinya hau niginyita haha mami athiaga thoko no tuko kwendia waru na funda nigetha thome ugu ndi haha ni undu aciari akwa ugu igikorwo mami de yumire nigetha thitino njikirite njua njikirite ni undu wa maitu tondu korwo mami de yumire kaundu kega thitino ndingikirite ugu na ithio ikiria twaciari athi ikiria twikire tutirenda kwiyuma ni undu wa ciana citu tukabulimo thegio ndungu wa Ngai transfer ngoda kuhutia horo wa cio cia mwalimu wa tora thomithagia hari kama primary school exactly miaka 20 ndio korora transfer kama uri transfer ni njega to makiuga ni localization no tukauga atiriri ningi nigetha mwalimu atuike effective tondu mwalimu uri oria tugire ri mwalimu tutamujumbe ati ararihwo 100,000 kana milioni 100 ugakoraga mwalimu uyu uri ni arutwo itura riri tarukwe mwalimu urarutwo county yakwa atwarwo the farthest part of western mwalimu atigetie miaka eno iri alitae ukarigwa atiriri muthuru atigia miaka iri alitae wa mukuithia tuthahuria na kama atirivi na kamuiko karia kanini na galitovu athi ona ndamenyerete kinya kwihurira nguo athi agathomithio ngongo akirewira aratu na noe gatabatie gukararia mwadete kai ngombo ikararagia mwathi gutirarega tukokorwo no twaranirie na teacher service commission ri arimu aria marandikwo ri twambiririe localization na that level ati kama wewe wango ni kwandikwo ukarorwo gipande giaku umete moro niguo ndaigwo kiuga wewe kama uno utwarwo kundu tanyandaro rutirira ku uri ongi nake umete nyandaro nake agatwarwo kundu taku wajia ana Marsabit wajiri na kiria wajiri na Madera na Garissa ku insecurity ku tutirenda alimu mabe madiri uri ongi agatwarwo na kuna nigetha riri tuthie tu balance ite undu uyu nigetha gutikakorwo atiriri watwarwo handu nduri na mushara wa kuigana na nguthie gu strain na riu ona kumira mathina ri nduhota kuruta wira tondu kiria tungienda ri ni kugie na balance nigetha andu othe maruta wira na njira iria yagirire thegio kiria wikete ni waragia mamuno na uka ni we kwaria ine bona andu mwagenya murutani arutaga wira na ngoro mwe atari na uru akenda mwana ahituke na murutani ni akenagira kiria ararihwo ona gike nini ni mundu atuma ndumiririro ujogera uga ni kaba wira wikare kama ugo kira tuture na ciana cia ndigwa bururi-ini ni Sam kuma itura ria Maruroi aya ugena kira uga ni man of this time ni mandike rutani akwao kana makihinge thukuru icio nginya ugitiri ugacire uyo togo Pauline Gatama ari Comarox goko Nairobi ujogena ke ni mundu retwa atia Karisma Sharia wa Kamago arajira uria niki arimu matandikagwo ni TSC riu ena mwari wena P1 ya 2014 na atwire oragia wira na ugitikirio no ndimishokie mushokeria agwe na mundu utandikitwo wira TSC ni andikanaga mwaka no kiria ikaga ni replace karingi ndo yari mwe wange mathi angi magakua angi makaritaya angi maka exit service ona tarukura thiro na thirikari cia county ni gukora kwa arimu ingi muno marandikirwo ni thirikari cia county uyo ni mieke yumiraga mwari aikaragia kiroraga website ya Teacher Service Commission ria mieke yo yanirwo aka apply na riu no korwo hihi ni etereire kahinda kanini tondu TSC ni ikaga wega muno tondu yabagia na arimu aria magraduate mbere uyo gikowe wa graduate mwaka wa 2014 ndungiandikwo mbere ya mwandu uya wa graduate 2013 nigetha makamba makanina aya meha tondu ngiri kuri policy ya thirikari ugikinya miaka 45 utandikitwo ni thirikari ndungiandikwo kwina miaka ukiritie miaka 45 uno mwaka marori aya nigetha matiagikare muno miaka 45 ikinye mage kwandikwo ugo ere mwali etere tu hanini na thikaraga kiroraga website ati ndungiandikwo ni thirikari ukiritie miaka 45 na maminister mararikirwo mati nginya na system ni kuri public service na ni kuri state appointment
eno ikorwo ni tuge ni state appointment ore no president ndo yena prerogative ya ulichagura mundu uri ongenda ndagikirio ni mundu ni munene wa no thirikari public service todo na rutani no public service ngiandi kuokiritie miaka fote ugo dikyo mathia manini te back program ni ndo wa ithare kegoria kia mwisho to hinge giki ndirerwo ni atia Kathy JM kuma Kayole ni aturo ni horo ucio arimu ni marorwo wega na maheagwo gitio tondu ona jaji na andu aria ngenene makinyetio hau ni mwarimu nitukuwe mwarimu na urito uria wagirire no kiuria ni kia mundu gwitwa Wangui arauga mbeca iria ciari twetagio cia building fund every term ciekaga atia ona cia development fund no turutaga kaisi cithiaga kwa agenye tugekoraga haria na ndakwira wega muno Kamau manifesto brother ya Jubilee kuma last year ria marekaga campaign maraugite gutiri kindu ona kimwe muciari ekuriha ugo initially besha iria ari hori kurathia na ndakwira expansion ya macukuru ya biririe mwaka wa 2010 ria kwari mini PSY education wetagwo karega mutahi no wagire cukuru expando nigetha enrollment ya babatire no kumania na hau ri ni kwambiririe ona kama ungora transition level before mwakeo yale bua kifakia tano ya wathani Kenya transition level yale below 60% or 50% no kuma kifakio yao kinyari thirikari ya Jubilee ukitio transition level yite ya batirite ugo ni kuonania yake hairathi rako ni kama ugitwika mutongoria wa arutani Laikipia West yari na shukuru 30 peke yake umuthi Laikipia West ina shukuru makiria ma 80 umukona shukuru ni cingihite tono gucana iragikate iraigiha na no ngiona gabeca icio ruwa ciari marutaga mbeca cia biairia kagake mashukuru no kuma last thirikari ya Jubilee ni raugire muciari ndagetio kindu na marauga kwina infrastructure grant na hau niho urakora mwako niguo kuragire na infrastructure ciana nyingi o rimwe na ndio ndakwenda athire cukuru ndirakora ciana 70 kirathi kibu tuikarana irio utatu stairs no urigo ni ho gukinya ugithigo kinya no ukinyire kamwe mutu ugikinyira kari agethutha ugo no curriculum delivery nayo ne yakate nayo ne athire tondu athikoro agio ni kumakira ciana 45 na rucia kinya ciana 70 ari ago wahe mwana umwe mathafu matano ri no na ruwa makamakiria ma mathafu giritha tunamagana matano tukumu no andu ngota kuikia wiro thirikari ni yaitiria ni kuga githomo ni free nitwagirirwo ni kugia na kindu gitagwo cost sharing nigetha muciari nake akorwo haitemi aranyita nake we thirikari haitemi aranyita nigetha tuzitunyite tondu wona mwana uyu wagwa na ningwenda kwira aciari undu umwe na gitio muno wona mwana uyu wagwa umenye ndanagwa gwa thirikari agwa gwaku na mwana ucio thino no wikate ugo riria twamwita tukaraniria tugatuika andu akwaria na ngoro imwe rekei tukonaga tukoroga undu na maitho kana lenses ciraro andito na positive way tutige korora maundu mothe na njira yao tondu haria hena thina mugatwira ona ithu turi atongoria rutana tumeraga ha mutiratwara wega tukarora uria tungithondeka thegio brother thegio muno ninde gweta rege twarie muno uhoro wa riri wa mbeca cia rimu ya maritaite hau ne ndaigua niguo hena kejimute no ne kwendo andu eri atatu macokie kiuria kiu nigetha andu matikarorwo uguo meke uria mekwenda tondu icio ni mbeca cia andu marutire wira na ndakwira ni makurire agakeo mbeca kaburi ona ni agakiria thegio tatone yakinya inoro ni riroragirwo icio ciuria no igocokia thegio muno ucio tagwo ndungu wa Wangenye ni wake magia kupet kuma kure county ya Laikipia Saint Voices ukira imoto inere nyimbo na tumenyane na iyo makiria thutha ucio njoroga wagitheji na kona ndagitari Gathemba makirora uhoro wegie maria maturigicerie ona maundu makigie urimi titaguko kumaguo nie njitagwo Kamau Akang'ethe na rangina uria